Ndereti yegie kigina kiria thirikari itumaga macukuru ithiete na mbere kuhiuhia ciande kuria arutani anene makoretwo makiuga riu ni mararemwo ni kuhingia mabataro ma arutwo ni wagi wa mbeca. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro agithie na mbere na gukirira thirikari akiuga ikoretwo igicerithiria gutuma kigina kia macukuru undu uria waya guthararia mathomo. Ko mutigatire mugitwira matanya turatanya gwika uu githomo kia bure tumai mbeca mathukuru-ini na tigutuma mbeca tu mutume mbeca iria ciagiriire iria cie circular-ini ciringi 22 hari mwana wothe we senior secondary school. Augite ona riria kigina giki giatumwo gitikoragwo gikiiganu undu uria ucungiriirie thukuru nyingi guturia mathire. Tunawauliza kwa heshima, shule zimeweka budget yao wakitumia 22,000. Tafadhali, even the arrears that are there, pay the schools so that the schools can pay the suppliers. No endekithitie handu ha 22,000 iria ikoretwo igitumirwo murutwo ciagirirwo ni kuongererwa muthogora wa muturire ti kuhutha urahutha indi urambatira oro muthenya. Must not be discussing about whether to go down from 22,000. The discussion should be, since when 22,000 came about as capitation, there has been inflation. We should be talking about increasing capitation from 22,000 upwards. Riu augite mbeca ciothe ciagiriire gukorwo itumitwo mathukuru-ini mbere ya mathomo macokereirie tamu ya keri. Tutikwenda kumenya uguo mukugai, tukwenda atiriri by ciana ikihingura after this holiday, arrears iria ciekuo na capitation ya 2022 mutume mathukuru-ini maitu niguo marani wega. Ndindi akwaragia thukuru-ini wa imwana wa Kiaguthu Kiharu. Ribotera Inooro TV kuma thukuru-ini wa imwana wa Kiaguthu Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kenothia.